Muthenya umwe thutha wa arutwo 48 kobanirio magĩkenia nyũmba-inĩ imwe na njĩra ya kũnyua njohi na bangi mwena wa Mountain View Nairobi. Andũ angĩ 20 nĩ maũbanirio nyũmba-inĩ imwe ya gũkombora mwena wa Maralal Samburu. Na kĩeha nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ kao nĩ arutwo a thĩ wa mĩaka 15. Waganu ũyũ ũkĩhanĩka mathaa-inĩ ma curfew. Tuko na shida sana kwa sababu wanafunzi wasichana wa shule tangu wakati hii janga la corona lilipoanza tumeanza kupoteza watoto kwa njia ambayo ni wamekuwa wajawazito, wengine wamejifungua. Hadi sasa tunahofia hata hiyo Januari ikifika ni nani atakuwa anarudi shule. Siku ya leo hii mpango Madam Sein chief wetu alipanga mpango kwa muda mrefu, alisema tutatafuta nafasi ya kwamba tutafute vile watoto wanakunywa pombe usiku, watoto wa shule. Kwa nini wazazi wao wanashikilia watoto wakunywa pombe na wako nyumbani? Na sasa ni wakati wa corona. Watoto wanapaswa kusoma kwa nyumbani, sio kutembea kunywa pombe. Kuringana na utongoria wa nyumba 10 mwena ucio, mutugo wa unyi wa njohi ni ugaruririo na kurorio mĩciĩ-inĩ thutha wa irabu gwĩkĩrwo mũkana wa kwendia njohi mathaa-inĩ makananie, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre ya arutwo aingĩ arĩa maranyitwo ũgeni na kũnyita itemi ndumo-inĩ cia hitho. Unapata vijana na wasichana under 15 years old wanakunywa pombe. Sasa tumechangaa sana kuona nyumba ndio imekuwa hospitali ya watoto, imebadilika ikakuwa bar. Nyumba imegeuzwa ikakuwa bar. Tungependa kuomba wazazi, tafadhalini msichukue advantage ya corona tumnashila watoto watembee mahali wanaenda. Mchunguze watoto wenu wanafanya nini ndio mjue. Na kuringana na munini wa cifu kuri na guoya wa wongerereku wa ciĩko cia kuohanda kuri arutwo mwena uyu kumarĩra mũrimũ wa COVID-19 watumira arutwo aingĩ mĩciĩ, ũndũ ũrĩa munini wa cifu arauga ũbatie kũng'etio rĩngĩ amu ciana nĩ irora. Kama mnavyoona hapa wengi wao ni vijana. Kwa hivyo kama ni vijana tunatarajia kuwe viongozi ya kesho. Na hawa ndio wako katika hali hii. Then Kenya inaelekea wapi? Nyũmba-inĩ ĩrĩa 20 ya manyitĩirwo. Rwĩmbo rũraigĩtwo igũrũ. O mũndũ anyitĩire gĩkombe kĩa njohi na borithi marauga gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa waganu wothe mũndũ angĩcirĩria ũrĩa ũigĩte arutwo aingĩ hatĩka-inĩ ya kuohanda na agĩkũrika ũkombo-inĩ wa dawa cia kũrebia. Hii tabia ya kufungua mabaa na kuendelesha mpaka zaidi ya saa 3 inachangia hata wizi ndogo tauni hii. Kwa kuwa mtu ataenda aibe kuku auze au aibe nini auze ili kwamba akuja kunywa pombe. Kwa hivyo nawahimiza watu Maralal hii, hebu tu observe sheria vile inasema. Maya marahanĩka rĩrĩ wagagu wa gũtambania mũrimũ ũtherũ-inĩ wakĩrĩirie kuona o mũthenya nĩ kũranyitwo andũ erũ arĩa marakinyio therũ-inĩ itiganĩte kumana na kuna mawatho ma curfew na therũ-inĩ imwe watho wa itĩna rĩa mita 1.5 ndũrarũmĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.